Itanya-inĩ rĩacio kũnyotora nyota wa gĩthomo, ciana nyingĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi gĩcigo-inĩ gĩa Tharaka ciĩkoraga ikĩhũrana na mathĩna kĩhĩri kuona irathi na mathukuru matariĩ o ta ciĩgĩgĩ. Sisi madarasa yetu ni ya matope. Kwani sisi hatuko wana Kenya kama wengine? Thukuru-inĩ ĩno turakora mwaka ũyũ wakirwo ũgĩtigwo ũtarĩkĩte, ũtarĩ ndirica, ũtarĩ mĩrango ona kana mabati, na ũguo nĩ ta kuga kana nĩ mbura kana nĩ rũhuho, rũkũngũ ona riũa ihiũ, ciana ibataraga kuhurana nacio o muthenya ciaroka thukuru. Kwa sababu mtoto ambaye ako Kenya hii ukilinganisha na mtoto ya mwenye anaishi huko Nairobi ama hata huku Marimanti akai kama ya huku kwetu. Yeia wakwa ona tũrĩa tũnini hihi tũtangĩhota gwĩtiria riũa ihiũ, tũgagĩthondekerwo rũirigo rũrũ rũrĩa tũreta kĩrathi. Hii ni darasa kubwa na ingine ndani. Ile kubwa inabeba ile ndogo. Umewahi kuona darasa ikibeba ingine? Ni hapa Kieranthi. Irathi cia ndoro, citarĩ ndirica na mĩrango, ti ng'eni gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Tharaka, kuona ti thukuru ĩmwe kana igĩrĩ, thukuru cikũhinga oro 10 citariĩ o ta ũũ, iria nĩ hamwe na Gatiriku, Twathanjĩ, Kathanga hamwe na ingĩ, kũngĩ ciana ikiuga itũraga igũmagĩrwo nĩ ndutu. Kwenye mchangiko kwa madarasa kuna wandundu wako huko wanaumiza watoto sana. Kũngĩ thingo ikĩinama na gũtũma ndũmĩrĩri atĩ ithanda rĩmwe rĩa mbura rĩaya gũtiga arutwo aya matarĩ na thukuru. Upepo ukikuja unaweza beba hiyo darasa yote, hata vitabu. Mvua ikinyesha inabidi watoke waende kwa darasa moja ilijengwa kitambo sana na plan wajikinge hapo mpaka mvua iache kunyesha. Hawana choo ni moja tu tumejenga na sisi wasasi tumejenga. Hiyo ingine zimepomoka sote. No ti irathi ciki ona wabici cia arutani citariĩ o ta ũũ. Hiyo makuti inaitwa staff room. Walimu wanakaa hapo. Ukitaka mwalimu unaenda kumuonea hapo kwa hiyo makuti. Ona mabuku ma gũthomwo gũtirĩ, ibuku rĩmwe rĩkĩũmbĩrĩrwo nĩ arutwo ta 8. Kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ tũrakoragwo kwa arutwo makomagĩra mbagira ici iria maraga mĩgeka, tũkamenyithia atĩ ona gũtuĩka thukuru ũyũ ti wa gũkomwo, arutwo angĩ monaga kaba makome thukuru kuona mĩciĩ yao ĩrĩ kũraya mũno na thukuru. Thĩna wa maĩ nĩ ũngĩ ũgũmĩire thukuru nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, arutwo magĩbatara kuoha thabarĩ ndaya gatagatĩ-inĩ wa mathomo gũthiĩ gũtaha maĩ.